Tũgathiĩ na mbere na kũmũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tukauga asanti sana nĩ gũikarania na ithuĩ. Ngatho nyingĩ mũno. He mũndũ ũrauga Susan kuma Kamulu akauga hi Mike and Nderitu, Kĩmũrĩ is my favorite kipindi, ati I was just about to clean my house, wacha ni ngojee nitaendelea na kazi mkimaliza. Thank you muno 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 Susan. Hi Kimuri, niĩ nditarĩtwo no no kũragĩtaranwo rũdiani kauga andũ nĩ macokie indo ciene kana matahĩke cio ciothe. Kauga ta na kauga ta Jona matahĩke indo icio ciothe ta Jona, rĩu nĩ tũkinyĩte Nineve. Asanti sana, ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Good morning Kimuri, kudos njamba cia wĩra. I and my family were censored, enumerated the night of 24th. Thank you mũno. Na kauga nĩ andũ aingĩ marauga o matitarĩtwo. He mũndũ ũrauga atĩ true, hapo kwa biological father panaudhi sana, ati useme ako uhai ama alikufa ama hauna habari yoyote yake. I need explanation to that point please. Ũkorio thogue ha nĩguo kũrerĩkana njamba ya wĩra. Thank you. Twina Charlotte Munyui na hena mũndũ waugire Facebook ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Ĩtagwo ibuku rĩa mothiũ. Koguo Mike Jenga ibuku rĩa mothiũ na ndĩ twaihũra ibuku rĩa mothiũ tondũ no ũthiũ ũĩ no andũ acio ndũmoĩ no ũthiũ ugaga mũndũ akiuga ndĩna andũ 100,000 ũngĩcemania nake andũ moĩ koguo twĩtaga ibuku rĩa mothiũ. Twĩna na wageithio nĩ Anne Njũgũna. Asanti sana Ann. Nake arauga atĩ roho nĩ araria atĩrĩrĩ, kĩũria tũroria kĩhũthũ nĩ atĩrĩrĩ, rũhonge rũrũ ndikũririkana ona mũthenya ũmwe Njenga kuma 2000 maita maingĩ gwĩkana ũrĩa president ũngĩ one marabatara kĩndũ one 6% harĩ ngwĩciria budget itũ. Ngwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩyo mũthuri ti Michael Wawerũ arĩ commissioner general. Rĩu twarĩ na mũthuri wa njĩra-inĩ gũgatuĩka hĩndĩ yake gũtirĩ hĩndĩ KRA ĩrakinyagia target. Ũndũ ũyũ no ituku no marakinyagia matirakinyagia makekĩra target makaga gũkinyia. Rĩu kĩũria kĩrorio atĩrĩrĩ, nĩ wega nĩ thamaki nene nĩ iragwa, no rũhonge rwa KRA rũtirarĩ Uganda. Investigations ici igũkinyia igũtũkinyia kũ nĩguo cioneke ciĩna waragania? Na wakairia ũcoketie kiugo kĩu, ta reke tũigue mĩario ya president rĩngĩ akĩarĩria ũndũ wĩgiĩ indo iria irĩtwo nĩ andũ, indo cia bũrũri ũyũ. Reke tũigue. Tirĩ mũndũ ũcoka kũrĩa indo cia mũndũ bure. Mwĩragwo na andũ manjĩka atĩa, mĩkora niĩ ngũteng'erania nayo. Niĩ ndĩramera gũtirĩ kura ndĩracaria, koguo o ũrĩa ũrĩgwĩrwo hau amenye ndarĩ handũ hega. Indo cia andũ nĩ mũgũcokia, nĩ mũgũcokia na nĩ mũgũcokia indo, nĩ mũgũcokia. Sijui kama mnanishika. Hau niĩ ndirĩ na mũrata, mũrata wakwa nĩ kĩrĩndĩ gĩa Kenya. Ĩ tiguo? Afadhalini sana tuwe tunachunga yale ambaye tunasema. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu waweza kusema na neno itoke kwa mdomo yako, kesho yake ikuje ituletee balaa. Na mimi nawaomba wote wanasiasa, hata nyinyi wasanii, jameni, eh? Ona mundu akunda kanyamu niguo iyo ni haki yaku niguo, no please, ni ndamuthaitha, please tuchunge yale ambaye tunayosema. Nĩ mũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta e kũrĩa mathiko-inĩ ma mũthuri ti John de Mathew, akiuga indo cia bũrũri ũyũ no nginyagia icokio na atĩ we hatirĩ kura aracaria, we nĩ kwenda arenda bũrũri ũyũ ũnyoroke akĩũtiga moko-inĩ ma ũrĩa ũngĩ ũgwĩcoka. Thank you. Nyambe njuge mũthuri ũyũ rĩ, mũthuri ũyũ ti president. Nĩ ndĩraigua rĩu ngoro yakwa ĩkĩmwenda gũkĩra ũrĩa ndĩramwendete, tondũ he hĩndĩ na gũkũ nja kũrakinyĩte andũ makona ta atete focus, as in Nĩ ta ataramenya wĩra ũrĩa agĩrĩire kũruta atige legacy, makona ta atuĩka distracted. No ũngĩrora president akoretwo e consistent, kiugo kĩrĩa wakiri ahũthĩrire, very consistent, na rĩu legacy yake nĩ ĩroneka wega. Mũndũ wĩna maitho critical nĩ arona legacy yake. Big Four nĩ wĩra wa gũteithia mũingĩ, no legacy ĩrĩa nene ya mũthamaki nĩ gũtheria bũrũri. Waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo bũrũri ũyũ, njamba ya wĩra ndigwĩciria wananekana ti mabũrũri maingĩ mangĩhota kũ uphold waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo bũrũri ũrĩkũ, kuma smuggling ya goods, kuma ndawa cia kũrebia, counterfeits, na counterfeits nĩ indo ciothe nginya electronics, ndawa iria iranyuo thibitarĩ, indo ciothe. Rĩu twĩ kwa igoti, twĩna ũteti wa corruption, twĩna ateti mĩkora. Akoretwo akĩ attack waganu ũrĩkũ ũyũ wothe. Ũngĩmũrora speeches ciake for the last 2 years, mau nĩmo maũndũ marerekeire. Akorwo ndararia ũhoro wa ateti mĩkora, araria ũhoro wa andũ maratũrehera indo cia waganu, araria ũhoro wa ndawa, maũndũ macio. Ũguo niĩ nĩ ndĩrona rĩu legacy yake rĩu nĩ hĩndĩ ĩbomete wega, nĩ hĩndĩ tũramĩona atĩ wĩra wakwa ũrĩa ngwenda kũruta nĩ gũtheria bũrũri ũrĩkũ. Bũrũri ũyũ. Mũndũ ũrĩa ũgũka gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ, na nĩ araugire wega mũno, tondũ na gũkũ nja kũrerwo atĩ BBI maramĩrehe nĩgetha eke atĩa, acoke gĩtĩ-inĩ. Mũhuhu ũcio wĩkuo atĩ marenda gũ force BBI Roho ndara confirm ũhoro ũcio. Nĩgetha agĩcoke gĩtĩ-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, we nĩ araugire wega mũno, ndĩrenda niĩ ndirĩ kura, ndĩrenda ũguo ngĩtiga gĩtĩ gĩkĩ ndige ndeka atĩa, ndatheria bũrũri. Number one, ũngĩrora wĩra ũrĩa ndĩtweranire haha atĩ governance is about the people and structures, mũnene akoretwo akĩrehe andũ strategically. IG wa borithi aramũrutire kwa intelligence, mũndũ ũrathuthurĩtio wega, akamũmenya, akamenya ũyũ nĩ tũkũruta wĩra ũyũ nake. Mũndũ ũgwĩtwo DCI oka, nĩ tuonire maũndũ marĩa ekangire. Director of prosecutions amũrutire kũu kwa intelligence, na nĩ tuonete, nĩ tuonire aingĩra wabici maũndũ marĩa mekĩkire atĩa. Kenyans should have expected mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ arehwo kũrĩa kwa KRA, tondũ mũndũ ũyũ nake ararutirwo ha o raini ĩno ya intelligence, nĩ mangĩ expectire an explosion ta ĩrĩa tuonire DPP arehwo na ĩrĩa tuonire DCI arehwo. Nĩ mangĩ expectire Mbũrũ no egwĩka kĩ ũndũ. So ti ũndũ ũratũkorire unawares. Ti ũndũ wa hinahi. Ti ũndũ wa hinahi. He has been very tactical, mũtongoria wa bũrũri. Andũ arĩa ararehe nĩ aramenya ndamũrehe haha mũndeithie wĩra ũrĩkũ ũyũ, harĩa rĩu atigia nĩgetha wĩra wake ũithĩrane no igoti, no igoti. Na nĩkĩo ona no ndĩrakĩmũhoera, ona haha igoti-inĩ rĩ, nĩ ekwenda ona hoke mũndũ kĩ, mũndũ Ũrauga ũgũteithia wĩra. Ũngania wa igoti kana magoti magoti? Magoti maitũ. Oh, na majaji. Judicial system. Oh, okay. Nĩgetha hagĩe majaji mekũhota gũgĩka atĩa, tondũ no arute wĩra mũnene mũno na gũkũ nja, no macira makinya igoti-inĩ mageka atĩa? Na ũguo nĩguo tuonaga Kenya. Njuge mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ kĩrĩa arekire nĩ kumbũrania anyanyawe arĩa mararĩ mbere yake. Ona ti kũhũra arahũra ahũri a biacara, anyanyawe arĩa mararĩ mbere yake, commissioners. Commissioner General. Arĩa mararĩ mbere yake njĩra-inĩ wa werũ and the rest. Ngwĩciria arĩa na harĩa mbere ndiamoĩ mũno na ndiagĩithĩranĩtie. Wa werũ ngwĩciria nĩwe wa mbere ndamenyire, ngĩmenya nĩkĩ commission ekaga. Andũ acio rĩ, onao KRA, ũngĩrora offenses cia tax offenses iria makoragwo mekĩrĩte harĩa mũico nĩ aiding or abetting. Na ndũngĩ aid kana abet ũngĩkorwo ndũrĩ system-inĩ yake. We ndũngĩhota gũteithia kambuni ũtarĩ wĩra-inĩ wayo kana ũtarathiĩ kũngania igoti gwĩka atĩa. You must either be in the system ya KRA kana ũkorwo kwa DCI. Koguo ũrenda kuga mbeca ici ciothe hena abithaa wa KRA Hena involved. Abithaa wa KRA involved, either complacency. Complacency nĩ Akahinga gũkoma ritho. Wĩra-inĩ ũgahinga ritho. Okorwo ti complacency rĩ, nĩ aiding. Njenga haha nĩ ngũgũteithia ũrĩa mathabu maya tũgwĩka meke atĩa. Mabalance. Mabalance, nĩ tũkũruga statement citũ ũũ, mabuku maitũ tũgũcokia ũũ. You see, that is aiding kana complacency. Na rĩrĩa twĩrĩga kuona andũ junior officers a KRA na acio magĩtwarirwo Marĩ nĩ two 40. offences, two offences tũtũ tũnini twana gũkũ. In fact, ona two offences tũrĩa twatũmaga rĩ, nĩ tũrĩa twana kũrĩa clearing na forwarding. Nĩ andũ a clearing ũkamũhũrĩra thimũ, ndĩna mũrigo woka, ũguo. Nĩ twagĩrĩire kuona tondũ when we are talking of billions of money, we are talking of the Commissioner General. Icio ti mbia cia gũthiĩ atĩ a junior officer kana no akũ aid. They cannot. We are talking of the hierarchy harĩa igũrũ biũ, the echelon. Acio nĩo okorwo hena aiding na abetting na he mũndũ wa gũtũmĩra message ya kwĩra akoretwo akĩruta wĩra na organization na nĩoĩ ũrĩa mekaga pay. Ĩĩ, Kenyans nĩ moĩ arĩa makoretwo wĩra-inĩ ũrĩa kambuni citũ cikoretwo igĩka atĩa, iki evade tax. Angĩ nĩ kũrega kũrĩha, kwaga kũrĩha kabisa. Outright. Ĩ, angĩ nĩ kwaga kũregister. You see, mũndũ nĩ kambuni yagĩrĩire kũregister atĩ niĩ rĩ, ũrĩa mheshimiwa wakiri ekugaga, niĩ wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, nĩ njagĩrĩire kũrĩha excise duty tondũ indo iria ndĩrathondeka nĩ excisable. Kwĩ mataregistaga na kũrĩha igoti rĩ, it's a civic duty ya mũndũ wothe. Njuge kũngĩkorwo Kenyans tũtikoretwo tũkĩrĩha igoti, this is about every one of us, nĩ ithuothe. Na korwo twatua kũnyitwo kũhurumũrwo rĩ, twahota gũkorwo ithuothe. Aronire Na ambĩrĩrie ĩ wakiri na arĩa ahota anene. kũndora anini na arĩa anene. Kenyans nĩ tũtikoretwo ona tũtirĩ information njega ya igoti, tondũ ithuĩ tũĩ igoti rĩ nĩ VAT. Mũkenya ndarĩ information njega, no kambuni citũ nĩ ciũĩ nĩ njagĩrĩire kũrĩha stamp duty, nĩ njagĩrĩire kũrĩha excise duty, nĩ njagĩrĩire kũrĩha income tax. Ũguo nĩ mamenyaga magoti marĩa tũkũregister. Na most of the company secretaries nĩ mawakiri. Ũguo wakiri nĩ aramenya igoti rĩrĩa twagĩrĩire kũrĩha nĩ rĩrĩ na rĩrĩa tũtarĩhĩte nĩ rĩrĩkũ, nĩ rĩrĩ. Na wakiri nĩ ekũgwetete, niĩ nĩ ndĩronete tarĩ contention ĩho. Ndũĩ magoti nĩ marĩ contention atĩ wagĩrĩire kũndĩha ciringi mirioni 100, no ngakwĩra kũringana na wĩra ũrĩa ndutĩte rĩ, reke ngũrĩhe mirioni 20, tũkaiguithanĩria kana tũgeka atĩa. No kwaga kũrĩha igoti nĩ criminal kana nĩ civil? Tax evasion is a criminal offense. Contention nĩcio cirehaga civil suits. Itio irehaga tribunal ya kũiguithania? Ĩĩ, nĩcio irehaga. To uge mathabu Tax maya appeals, ũrandarĩra rĩ, ndirona tarĩ Ndirona mo. Tarĩ mo. So you form a tribunal. Ĩĩ, na nĩho Ndaiguĩte tarĩ guo kambuni cira ĩno ũmwe ĩrauga. cira ũmwe kambuni ĩmwe ĩrauga. Ĩĩ, ũguo ĩrauga. Nĩguo ĩrageria kwagio. Atĩ ndirarega kũrĩha no Ĩĩ, no tũtiguithanĩtie. Tũtiguithanĩirie na no product ĩmwe yao mataraiguithanĩria, no product ĩmwe yao mataraiguithanĩria. Ũguo cira ũcio no tũkũrora tuone ũrĩa ũgũthiĩ. Ũrĩa wakiri ekuga, it's a very clear case, case, tondũ nĩ tũrona we warehire spirit cia cihana ũna, wathondeke content yaku ihana ũna, ĩyo nĩyo ĩkũ-determine kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa. Nake akauga ĩhĩ, niĩ ndĩrarĩhio undue tax. Nĩ fitina. Ĩĩ, rĩu ke tuone ũrĩa igoti rĩgũtua, tũtikambe kũmatuĩra. No njuge atĩrĩrĩ, thirikari yerekeire waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩkwo nĩ makambuni, na you'll be very amazed korwo makambuni maitũ marĩa public listed companies, publicly listed companies ici ci gũkũ kwa NSE, korwo ciĩrwo irehe reports ciao no ũrĩa irĩhaga igoti, nĩguo ũngĩmenya Maingĩ nĩ waganu ũrĩa doctored. They are doctored books, cooked accounts, nĩguo ũngĩmenya waganu ũrĩa ũrugagwo bũrũri ũrĩkũ. Mabengi nĩ marĩhaga. Ũyũ ona mabengi maitũ rĩ, ona mo mabuku mao mangĩrorwo rĩ, bado matirĩ kĩ na ta ũrĩa mũndũ agweta. It's a tip of the iceberg, atĩ andũ mambia gũ collapse, makambuni mambia gwĩka atĩa, kwerekerwo nĩ makambuni maingĩ mũno. Kĩndũ niĩ ingĩũria thirikari nĩ approach ĩrĩa tũgũthiĩ nayo, let's be very careful, tondũ you see, mũtongoria witũ wa bũrũri is a political leader. Politics about perceptions. Ahota kuona tarĩ witch hunting, na ta rĩu kũrĩ andũ marauga ĩhĩ nĩ kambuni cia Gĩkũyũ irahũrwo, tondũ kambuni iria citwarĩtwo rĩ nĩ Gĩkũyũ, na kambuni iria itwarĩtwo rĩ nĩ locally bled companies, locally grown companies, na nĩ tũrĩ slogan ya "Buy Kenya, Build Kenya". Rĩu ningĩ tũngĩhũra kambuni ici, ningĩ tũciũrage kambuni iria twatiga gũkũ cikĩendia njohi. Na niĩ akwa ndikwenda ku advocate wendia kana ũnyui wa njohi, ndingĩenda ku advocate Kwambe wendia kana kũmenywo ũnyui ũguo. wa njohi, ĩĩ. No kambuni ĩrĩa tũgũtiga gũkũ ĩkĩendia Njohi rĩ, Nĩ cia nĩ cia ũngĩrora kĩmabũrũri. Shareholding yayo rĩ, mbia icio ciothe rĩ, nĩ cia andũ akĩ a na nja wa bũrũri. Shareholding ya Ĩtagwo kambuni repatriation ĩrĩa of nene capital. Ĩĩ. Mathondeka profit Magatwara na nja, na noguo ona kambuni cia thigara ciekirwo. Well, ithuĩ andũ a kanitha rĩmwe rĩ, no tũrakĩigua twĩ excited, you see, Tondũ tondũ rĩu rĩ, no mũratuĩka excited ti tondũ wa tondũ igoti, no tũgeretie tondũ nĩ kũhũrana njohi na nĩ njohi na ĩrahũrwo. Tũkageria kũhũrana na thigara ikandũ no ningĩ tũtingĩenda kuona makambuni marĩa mũkenya aitĩte thigino agakũrĩria gũkũ gwitũ, arathondeka na indo cia gũkũ gwitũ na akandĩka andũ aitũ magĩka atĩa, makĩgwa. Ũguo thirikari ĩkorwo ĩ very careful ndĩgatũme perception ya rĩrĩ, tondũ ta rĩu rĩrĩa tũrahũranaga na ũteti wa andũ arĩa aganu, ateti rĩ, kũronekaga atĩ nĩ ng'ania mareka atĩa, marerekerwo. Tũtikonania atĩ tarĩ kambuni cia ng'ania twerekeire. Perception ĩrĩa andũ megũkora andũ ĩkorwo nĩ waganu, nĩ gũtheria tũratheria bũrũri, nĩ waganu ũrĩa wĩ bũrũri tũrahũrana naguo, nĩgetha mũthamaki wa bũrũri agĩtiga legacy, atiga legacy ya atĩ nĩ twatheria bũrũri, rĩu Kenyans nĩ mararĩha igoti, atĩ nĩ twarogota igoti rĩa 3 trillion. Okay. He, Njenga, ta njĩra atĩrĩrĩ, ena kĩũria ndĩrageria kwĩyũria o haha. Atĩ tũgũcoka nginya ha, na nĩ auga we ndarĩ na ũhoro, no Njenga, ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ, andũ aya othe marathitangwo ũhoro wa kwaga kũrĩha igoti rĩ, mwanga arĩ mũndũ umĩte Mwĩmuto? Aca. Ndigwĩte ona ũmwe wa kuma Kana kũrĩa kwenyu Rwaka, nĩ andũ mara access power, na andũ arĩa powerful maita maingĩ, Njenga, nĩo mabandaga ciama. So Derek ekũgayania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manarũgama nao, the two political formations, na mbeca, ona rĩngĩ ona ingĩkorwo ciĩna ciũria imwe ta ici irorio. Kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere tu. Waga gũkorwo atĩ maciaro ma ngeithi nĩ maya marĩ ma mũnene, akorwo akĩoya makinya maya, gũtirĩ na mũteti wa mũng'ethanĩro ũngĩrũgama oige hau tiga wĩra warĩ ũyũ wa ngeithi. Ciũria njega, my brother. Ĩti njega icio? Icio nĩ ciũria top. Nyambe njuge, ũhoro wa twanjie na ngeithi, ngeithi nĩ njega. Icio nĩ tũĩ. Tondũ nĩ ugaga nĩ ngeithi njega. Even from the word go, ona mũgeithanĩtie na mũndũ nĩ hinya mũno, ona andũ arĩa marũaga na kũu icagi-inĩ, andũ arĩa marũaga mũno, tondũ he mũndũ ciarĩ ndũi mũno na kũu matuka-inĩ. Mũtiarũaga mũgĩtanaga my friend ngũkũgũtha we ra mũndũ caitani ũyũ ngũkũgũtha no na watua mũndũ ũcio caitani, rĩu no mũhaka Atĩ etha gĩtũmi gĩa kũmũnina. Ĩĩ, no mũhaka wambe ethe gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa. Rĩu we ona ũkĩrũa, ndũrarũa na mũndũ ũcio, ũrarũa na caitani. Nyambe njuge andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũririkana the president has been very consistent, na kĩndũ kĩa mbere ekire nĩ kũ admit corruption ĩ gwake. Aigire ona kĩng'ang'a-inĩ kiuga waganu ũrĩa mũnene wĩ office yakwa, office of the president, na generally the presidency. Ĩyo admission ya kĩndũ kĩa mbere rĩ, who are we? Tondũ we nĩwe president na nĩ arauga atĩrĩrĩ, waganu wanjĩtie gũkũ gwakwa before to move handũ hangĩ, tũthiĩ handũ hangĩ. Now ũhoro ũraigua akiuga atĩ nĩ a balance ũhoro wa kĩrĩa nĩ ũraiguire nĩ arakirire thĩ, arauga we ndarĩ kĩndũ gĩtĩ areka atĩa arenda. Koguo mũndũ ũrĩa ũkwenda gũgakorwo agĩkĩrũgama gĩtĩ support nĩ andũ arĩa na financing ĩkiume kuma kũrĩ andũ arĩa ĩkuma rĩ, to me, korwo nĩ niĩ ndĩrarũgama gĩtĩ, ingĩkorwo ndĩ happier ingĩkora bũrũri wĩna mbeca, atĩ ndĩroka o gwĩkĩra andũ maũndũ, atĩ ndirahaco. Ta rĩu ũngĩandĩkwo wĩ president wa America na kũrĩa kũngĩ ũheo nĩ andũ wĩra rĩ, gũtihana gũkorwo wĩ president wa East African countries kana mabũrũri marĩa matarĩ na indo. Nĩ ta ũrĩa ũrona governor amwe nĩ marenda gwĩka ũndũ no mbeca itireka atĩa. Itiraigana. Koguo as a country twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkena atĩ haha hena ũndũ ũgũka, tũkoragwo na mbeca, tondũ mbeca icio nocio ingĩ translate into projects iria cigwĩka atĩa, cigũtũteithia as a country. And I think rĩu nĩ tũkwenda twanjie kuona a very consistent president, atĩ we nĩ atwĩrire o rĩngĩ akiuga, "I'm going to lose friends." Niĩ nĩ njũĩ no Mike kwadmit atĩ nĩ ngũranwo na arata haro no ndanjĩrĩria is not a small issue. Nĩ ngũte arata, gũtirĩ kĩndũ ingiuga nĩ gũte mũrata mũndũ ũtarĩ mũrata waku. Koguo nĩ andũ very close acio ũrauga angĩ nĩ mamũsupportaga financially hĩndĩ ya campaign kana mage support kĩama, which is the same thing, support direct na kana indirect. Nĩ admitire atĩrĩrĩ, haro ĩno rĩ, nĩ ngũte kĩ. Iyo akiaria hĩndĩ ĩyo ararĩ mathiko-inĩ ma the late Demethiu, God rest his soul, nĩ ũraiguire ningĩ nĩ onwo aigwo point ĩyo atĩ werĩ rĩu ũrata ũrĩa na bata naguo nĩ wa raia ĩrĩa kũ benefit kuma maũndũ marĩa egwĩka na mbeca ici ireka atĩa. So I think that element of consistency nĩ njega, na rĩu yagĩrĩirwo nĩ gũka raia itũ nayo yanjie kũmĩona. Yarĩ yũke nao kana mbere ya 2017? Yũke thaa ici. Ĩ tondũ rĩrĩ, if I'm going to lose friends, what about rĩu tũkĩaria nĩ ũndũ wa 2022 rĩ, partners arĩa nao gũkorwo ũgĩthondeka nao rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nawe kũmarora ũkauga we ndikwamũkĩra. Nĩ ndonaga ciaca cia US, ũkaigua Njenga mũndũ ta either Clinton kana makauga ndikwamũkĩra mbeca cia kambuni ĩyo tondũ source ĩhana ũũ. Don't you think Hihi ndeto icio ciagĩrĩirwo gũkorwo niĩ cikĩambĩrĩria ndĩrona mbere ya tarĩ ho tũrorete? I think moving forward rĩ, tondũ tũtingĩrokĩrire o ũguo tũkorwo atĩ nĩ twa reform, no kinya andũ very serious ũngĩ expect makorwo mena argument very soberly. Mũndũ arokĩra oro ũguo agega kĩũndũ ũkaga gwĩtĩkia gĩa gũ trash maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩona. Ona o ũguo my brother haraiga ũhoro wa institutional capacity, atĩ gũkorwo na andũ arĩa magĩrĩire, gũkorwo na resources, gũkorwo na andũ maũndũ macio mothe. Yeah, and I'll give you an example. Ta rĩu tondũ tuoire Huduma Number, for instance rĩ, data ĩyo yothe ĩngĩtwarĩrwo Kinoti ekĩre lab ĩrĩa yake kũrĩa forensic lab rĩ, mũndũ oka gwaku rĩ, tondũ nĩwona thikũ ici wonagwo kinya na CCTV na maũndũ marĩa mangĩ, na mbunge macenjie mawatho ma evidence na maũndũ ta macio rĩ, tũkorwo mũndũ aratiga kĩrore haku wĩyagwo ngari ĩgathiĩ ĩkarutanio na gũkũ, ũgakora ndĩrĩ kĩndũ na fingerprints ciũrĩte ngari-inĩ ĩyo. No Huduma information ĩno ĩna Huduma rĩ, ĩngĩnengerwo kĩroti upload kũrĩa rĩ, tondũ nĩ ya Kenyans na gũtirĩ ũndũ mũũru na the developed world nĩguo ĩtũraga, mũndũ ũyũ fingerprint ũyũ ekĩrwo handũ harĩa na watho nĩ ũraback ũhoro ũcio nĩ ũndũ wa evidence ĩyo gũtuĩka admissible rĩ, nĩkĩ kĩũru tũkĩmenyaga atĩ tondũ ona kũrũa na ũkora nĩ kũ preempt mũndũ angĩmenya atĩ woya ngari ya mũndũ wathiĩ nayo kũnyitwo nĩ raithi nĩ ũndũ wa information ĩrĩa ĩna thirikari, nĩ ũgũtiga waganu. These are the things we are talking about. My concern nĩ ũhoro wa communication ya thirikari, tondũ ĩrekwo in arrears. Rĩrĩa ũndũ wekĩka nĩguo maroka kwanjia kũhana tarĩ kũ explain. Tũraniri gũkorwo na very robust kana kĩũndũ communication system very robust ĩroka ĩkarĩria andũ na njĩra ĩrĩa tũmaragĩria kĩmũrĩ. Makĩrĩ na mũndũ makanjia kuona maũndũ in perspective, kũrũgama thutha wa kanyamũ kau ũkaragia my friend. Tukionaga andũ mararia kũu. Ũngĩririkana gavana Andũ marĩ wa hau wega. Machakos rĩ, ũrĩa communicate na andũ rĩ, ona no iguaga ũkĩ-enjoy communication yake. It was not extremely official, yarĩ na kĩũndũ gĩa gũkorwo nĩ ararehe facts, na ona ũndũ ũrĩa kinya thirikari ĩhinyĩrĩrie rĩ, nĩ ahotaga gũ-spin. Nĩ egũthathaũra ũhoro ũcio. Agathathaũra na aka explain na gũka na akahũthia maũndũ, agatiga gũtuĩka too serious, tondũ ũngĩkorwo communication yumire kwĩ Matiang'i rĩ, nawe ũke wĩna serious face ona gũkĩra Matiang'i, my friend rĩ, ya ũhoro ũcio nĩ ũkũrĩra thĩ. Ngauga me to me this consistency, tondũ tene tũraragia ũhoro wa corruption, tũthiĩte ũguo rĩu tũkĩanjia kwaragia ũhoro wa general crime, nĩkĩo ũrona kinya mahĩtia marĩa metagwo ma obtaining by false pretense, mahĩtia manini. By the way, ona watho wa gwitũ nĩ ta gũthaka ũkoragwo ũgĩthaka atĩ nĩ ũrarĩa milioni cia mũndũ 50 no wohirwo mĩaka 3, tondũ watho nĩguo ũrauga. Ũgakĩmenya ona arĩa mathondekaga mawatho he kũndũ mehocagia, makamenya haha rĩ no ngorwo na niĩ ndĩ kĩũndũ-inĩ kĩrĩkũ. No nganyitĩrwo handũ ta haha. Andũ nĩ maraini mawatho na maũndũ marĩa teno mateithie president nao judiciary through the Judicial Service Commission na andũ arĩa megũkorwo kuo rĩ, manjie gũkorwo akorwo he mũndũ wagĩa na ruling eka ruling ĩronekana nĩ ya wana, Judicial Service Commission nĩ yeherie, nĩ twehererie magistrates acio na jaji acio, na twanjĩtie kuona o kaũndũ weka roka gagĩcenjagia. Arms cia thirikari ici, executive na legislature na judiciary, cingĩhota kũruta wĩra o andũ ona gũtarĩ na interference ya any arm, tondũ executive ĩngĩenda gũ control ciothe and it's not possible. No andũ acio, andũ mona kĩũndũ kĩu kĩamaingĩra roho-inĩ rĩ, it is just a matter of time mikora, na ndĩraria ũhoro wa mikora cutting across yoge gwa kwĩhitha. And the moment we get there, nĩ ũrĩkoraga rĩu even as a country ĩrĩa kũragia patriotism nĩ kĩ na maũndũ ta macio rĩ. Do you know we have provided for patriotism in the constitution, article 10, as a one nĩ ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakuo, kwenda bũrũri waku na Kwenda kwenda bũrũri. Bũrũri waku, among other things, gũkĩrĩha magoti. Rũgamĩra hau, rũgamĩra hau. Patriotism nĩ tũkũmendĩria mũno. Ndarikana ũrĩa twaugithagio ta taibũrũthi atĩ I pledge my loyalty to the president and the nation of Kenya, my readiness and duty to defend the flag of our republic, my devotion to the works of Na rwĩmbo rũrĩa mwanjirie naruo. Anyita. Top. Ona rũngĩ erĩkainĩte daima mimi ni Mkenya. No Njenga ena andũ marauga tũrarĩha make magoti na nĩ kũiywo ciyagwo kuma o hĩndĩ ya Goldenberg Anglo Leasing. Title thiĩ na mbere kaburi wĩ kaburi kwĩna kũndũ andũ marathikwo makarĩo nĩ hiti nĩ ũyũ ũguo hiti. Very bad. Tondũ hiti ĩroka ũkahurahuria ĩkarĩa mũndũ, yet mũndũ ũramuona akiuga nĩ arenda gĩtĩ gĩa president o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. NYS 1, NYS 2, K counties, rĩu andũ makauga atĩrĩ, tũrĩhei magoti nĩguo andũ na twakua tũrathikwo kũndũ mũgũnda warĩ ũgũrwo tũkarĩo nĩ hiti. Katũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie, tũcoke kahinda tarĩ kũnene.